ndakorwo ndakuria kiuria atiriri maundu maku mothe wiraga mwendwa waku yangikorwo nginya hari na mwendwa mwari nake no ugicoka kihikia muratawe kana ukihikia urio mutige haya uyu ni mundu ni nie nginya ngithie hingwo ndi muthuri tukanjira mutumia by the way hwa ndirathire na Ivasha gutwarana kahua ai na turakomire rumu imwe na gitanda kimwe njoke njuge riu nigetha ngorwo ni thiri ciakwa ciothe niwe ndirera riu ri ta ni tu example wa heana wega bwana Githiji nona already hena problem tondu riu ucio ni waganu we ni uthire nja ya kihiko koguo ri already iyo ni ya go stop guciana your wife no ni atiriri andu othe twi guku thi whether a bishop whether a pastor whether whoever you are no riu guku thi tucemanagia na andu a mithemba yothe na kwendwo no nginya twendwo Githiji no nginya wendwo ni iritu no nginya wendwo ni atumia na wendwo ni andu a mithemba yothe the same case to everybody no riu the issue is how do you control that uhotaga gwi control atia tondu riu ri ugithii kuiturura maundu maku he another person that means no wagete trust mundu eitururagira mundu ukaga counseling tondu ne ena trust na counselor kiuria kiega muno na wacokia wega niki kiragituma andu basi ndu wa kuiturira mundu umwe ri mundu cio ngitia atinie that trust ri thito ugitwikire ni wathire tondu ni na undu ungi ungiota kugikurira no nake mundu nigetha ugie trust na mundu ri you must choose your friend very well mundu wa gutwika ni uraiturira maundu maku Githiji may it be career may it be social life maundu mau ri nikio kwiragwo in life no nginya ukorwo na a god mother and a god father mundu uri role model uri othiaga kwira atiriri nie ni ndirenda no na in most cases tariu ungikorwo na andu aya mendabu mako mari andu mari over your age otherwise ungi kairitu karika riaku ati mutwike ni murariranira onako kari kahiku nawe ni uhikaneti at the end of the day you are listening the same koguo no hage mundu guteithio ri ungi koguo marriages no nginya andu ma trust each other nigetha tuhote guituranira maundu ni kana wanyitorire uga koguo giki kiratuma ugie na murata wa kandori ni gutwika ndura trust your partner koguo riwe kuringana naye taru njira atiriri ni ndari na murata muiretu ndatwikire ati ndatwike ati ndangijuga no uria ekire atumire mutumia kwa SMS ya muthenya uria ndarithie gwake na tondu mutumia kwa ni andu aya nene ri ndahurirwo bara ndeika ni muthuri uria iturira ati ni erite bebe no kiandika ka SMS igituma edi kwirire when you go to this oil part friend you waku urauga ri platonic friend guku wathie kuri we of course gwirire mundu ucio we no korwo ri innocent no nake ti innocent tondu riu ri nona ni already ni erire mutumia waku atiriri ni ninge ukawaku urathia gwika atia if in the first place so friendship you know gwigirire every journey steps with every journey yajagiriria na step koguo ri maundu maria mothe turaigwa monekete bururi uyu ma immorality majagiriria na a journey tukambiriria Githiji tukaguranira kahua anga tugathiko tugathi uguo so at the end of the day ukona ni muthire where you are not supposed to go ngireka tuthome ndumiriri ciaria maraturorera muthuri wakwa aheirwo mathina ni muhiki nake akimuhe maitu mwishowe wakawa marafiki ngetigwo good ndungithie kwira a partner mathina he mutumia reke nguhe for example he mutumia murata wakwa muno may her soul rest in peace ndamwikaga counseling mutumia ucio kindu kiria kia muturaga muno anjirire atiriri muthuri wakwa nie ni njui ni mwaganu niguo anjirire no riu athiete akoya mutumia uria nie ndireraga mathina makwa mothe mutumia ucio akinyire handu akiikiiri maria mai she couldn't take it tondu onire ni tore urathie okeruto yani werutururira mundu no niwe wacoka akuria akirealize okaga akamwira ithe wang'ania reko no ithe wang'ania reko no at the end of the day mutumia uyu agitweka so bitter akiremeka nginya gwika counseling ni uraiguire na ruo ruingi koguo murata ucio ureciria ni your best friend nio maragoithia micie mingi ndionaga bata wa murata tondu magiaga na mpango wa kando makanjia matharau nginyagia kanitha
Nĩ tũmatharau nĩ twanjagia mũndũ agĩa na mpango nginya kana agĩa mũrata ta ũcio ĩ handũ ataramaka nĩ tondũ mũndũ nenda gũti mũndũ takorwo na kĩndũ arenda kwĩra mũndũ no ko wĩna kaũndũ gakũgiaga. Yes rĩu rĩ mpango wa kanda ũcio rĩ nĩguo njugire atĩrĩrĩ athuri na atumia korwo twenda mĩciĩ itũ ĩrũgame reke tũcokie trust kuri our partners ako hari undu urenda gushare na atumia na athuri ni matige gwika tundu twao twa kando riu nona maundu maya maingi turona in the social media gutire kindu kiega githinji riu no iko ni wehia ihetia uramenya ni riuru face your wife mwire face your husband. You see now, for example, like tuge atiriri githinji, may God forbid, ni wagia mwana na kuhuja. As much as mutumia waku ni akoigua so it's a lot of pain. But what is the best thing? Ni utore na ruo tondu riu ugutura wina ruo ruingi we mwenyewe urekiraga oguo ugutura hahukaga ukagia murimo wa cukari ukagia pressure. So sometimes wona wagia that problem when it occurs tondu the other person you murageire ringi mwana nake ri nake au kuhold hostage geria kwaga kungurira brot ageria kwaga kunjika no geria kwaga kunjenjeria ngari undu ungurire haria njuge. Are you getting it? Kwoguo rimwe ni wega ku face issues. Ukera mutumia waku ukangutware kuria Mombatha. Hari undu ndirenda tuthie tukarie. You break the news. Wona no gagithio gakimwira akuohere tondu it was a mistake. No nawe woherwo ri ndugateka advantage ugacenjia. He mundu ajira atiriri ni njitagwo Ndomi kuma Nyamake manjoroge hahu hakumburanira ti hega ucio ni mundu waiga uguo. Aya Njoroge muriega muthuri wakwa arerirwo ni muhiki ati twendagia thoko nake ndina mpango wa kando ndamwira ete muhiki ucio auge ndiho araugire ati ndangimumburira tondu ndaramuteithirie ndikamurwarie ndeithiai na ndirageria kuma nja yake hiko ndiraigua kwiyuraga yani nginya ndiraigire andu ni maiganagira ati ngari tukona nake ni murata wakwa. Riu ri ngwirire ni mistrust yukaga tondu in the first place ndwaguuririe kwoguo korwo ni waguuririe muthuri waku ni hari na this friendship ndegikorwo a problem. He mundu ajira etagwo Gathoni Mwaura aratwandikira kugera Facebook Njoroge my best friend is my hubby we said not intruders ona twahitania tukarwa na ithuari makundi kuu. Yes haya riu ri gitwire horo wa kambi tondu mathaa maitu ni mathira kampi ya ciana andu mararehe ciana ri ni tukoragwo na kampu twitaga YouWalk we empower young generation to riu maundu maya maingi turenda gusolve twanjiririe ciana cia 7 to 14 years hindi ciothe ni twitaga kampu cia gweka we instill morals and values kwoguo ciana ici ni tucithomithagia maundu maingi muno ma muturire nginya maundu ma how do you stay with your parents, how do you respect the elders, uhoro wa tatu gutura matu guku guothe maundu maingi mo nimo tuthomithagia ciana na gugikura we thiini wa Ngai tondu that is the only solution. Kwoguo twena kampu yo kuma mweri 12 nginya mweri 16 kuria Juja Corner Brook School nikuo tugakorwo for the whole week tugiteithiriria ciana citu na everybody is welcome. No ngenda kubuku maybe ni urenda guka camp no uhure na beno 0726 764 468 kana 0722 728-861 ngwiciria ni ngucokera namba ringi 0726 764-468 kana 0722 728-861 tucemanie kuria Corner Brook turehere ciana cianyu and the life will never be the same again. Thank you muno kama mathaa maitu ni mathira ni twaingatwo ni Mose mathaa twira Mose ratwira mathaa maitu ni mathira no au ha murata wa kandori wona atia acha ti wega ikara kindu to zero grazing uhoro wana kuja tigana naguo pio aya ni wega muno ndo ni mahia matheri na ni gute ni wega muno anga tugutiga tubaraite ya muthenya wa muthenya inoro rucine ngai enda cemania muthenya wa rucio tukorageria uhoro wa murata wa kando na murata uria winake kana mwendo uria winake mwaku andu acio kando ni mahia na kama wiga zero grace. Oh yes tupatane kesho Mungu akijalia. Asante sana.